Naikuru wajeri wa Kariuki na ripoti ino. Utuku wa ira urari munene makiria kuri Frederick Kamau hamwe na mutumia wake Hana Wanjiku thutha wa ciana ciao 8 kuria makuno mena thumu hindi imwe wao ararigitirwo na araheo rutha kuona ndarari hatikaini no wacio angi 7 marakoma thibitari-ini wa Bahati thutha wao kwamukira utungata wa hinahi mwena wa Subukia. Frederick Kamau ithe wa ciana ici agitariria uria thutha wa ciana ici irarugire makuno na kumaria maranjiriria gutahika na gukaya guturwo ni nda undu uria uratumire methe uteithio wa naihenya wa gutagikira ciana ici tahika na kurio ni nda na hana ta muciari mwana angikirwara kana mundu wothe angirwara ni acaragirio uteithio uguo ni ndirageririe o ta uria ingihota gucaria uteithio ciana icio irakuo tondu kuma gwitu nginya haria thibitari ri ni handu haraihu uguo turahuthirire nduthi marakuo na maratwarwo dispensary itagwo Maseno dispensary kuma hau ni marekirwo first aid no maratumwo thibitari ya Bahati. Kelvin Waweru uria ni mwana wa Kamau na uria uri na ukuru wa miaka 18 agitari uria mararire makuno maya matari na umenyo mena thumu kuona tirita ria mbere ria uria kuria makuno maya. Jana jioni nilikuja nikaenda shamba, after kutoka shamba nikakuja nyumbani nikapata mushroom imepikwa tukakula. After kukula tukakaa 30 minutes hivyo ikaanza kutuharibikia, tukaanza kutabika. Baadaye tukatoka hapo tukakuja hosi. Mashana tu zinafanana na zenye huwa tunakula. Ziko same. On agikorwo marihi ma thibitari mauma kihinga kinene kuri Kamau ainuka na ciana ciake ari mundu mukenu thutha wa urugamiriri wa thibitari uyu kuga ni ukurihira family no marihi ma thibitari kuringana na bururi uria wikarite gutire na mbeca uguo ndina nditi na undu ni undu uraumirire gafura uguo na undu wikumira gafura mutino uguo nie ndire na uhoti wa gutuika ati ingitio mbeca cia kuriha thibitari tondu ni waigua ni ciana nyingi ti mwana omwe uguo ringi no nemererwo. Luseke na nuria niwe na thimurugamiriri wa thibitari uyu agitariria. We really could not expect them to raise the amount, the hospital bill. Again, as a hospital, we are community based. We made the community. Whichever support, even if we had food, we would have given them. But of course, the hospital has drugs. Thirikari ya kaunti ya Naikuru rungu rwa Governor Susan Kihika makiuga ni mekunyitania na family no hari kumateithiriria gucokereria kuona family no ina ukea. After this, we are looking forward to taking them home, and also we are also very grateful for the quick response from the office of the governor, because she has taken no time to ensure that response is given, and also the disaster team and also the hospital, because of taking the initiative actually more so to waive the bill, because it could have actually been an upward task. Gerifotera shesheni ya Kameme TV kuma gicigo bunge kia Bahati kaunti-ini ya Naikuru jitagwo Wajeri wa Kariuki. Ataramu a kigina ni mekiriire nganja uhuthiri wa mbeca iria cibangagirwo honge itiganite budget-ini riu magitariria ati kigina kiingi kiria githukagirwo tabarira cia uthii wa na mbere kirigagiriria mihuko-ini ya andu kiumbe guku ningi makihoya thirikari kwaga kurika mutego-ini wa kuoya ngombo makiria. Miario no yukite ihinda inini mbere ya guthomwo kwa budget ya mwaka wa kigina wa 2023 na 2024 iria igukorwo iri ya ciringi trilioni 3.6 kuria honge kana kuria ruhonge rwa bunge rumurikitwo ni kwaga uigiririki hari kugitira kigina kia muingi toria rwathitwo gigatiba. Batarwa Mwangi na ndeto ino. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio nĩ ngwatanĩro ya ataramu a kĩgĩna kĩa mũingĩ ya IPF na itenya rĩa kũheana mawoni mao igũrũ rĩgiĩ bajeti ĩrĩa ĩtanyĩte gũthomwo mũthia-inĩ wa mweri wa gatandatũ. Bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2023-2024 ĩgĩtanywo kuongerereka kuma ciringi bilioni 3.3 nginyagia ciringi bilioni 3.6. Ataramu ya monania nganja cia Kenya kwagĩrĩrwo nĩ mĩikarĩre kumana na kuongerereka kwa bajeti ĩno. Rĩu nyongerere nĩ ĩkĩaga gũtwarana na moguni kũrĩ mũingĩ. Every time we listen to the budget speech or reactions from the members of parliament,
I mostly hear them say, Mr. Speaker, sir, this is a progressive budget. But if you ask how progressive it is, maybe few of them will tell you how progressive a budget is. It is true that our budget is always incremental in nature. People are asking for more, and of course, money is also losing value. Thina wa uhuthiri moru wa kigina kia muingi ndonaga kwiyumiria o ringi thirikari ikirotwo gukorwo iri na wanangi munene wa kigina kiria kingihuthika hari tabarira cia uthii wa na mbere. Government is extremely wasteful. There is not a single day that I'm not exacerbated by not just how wasteful it is, but how deliberate it is and how unbothered people are. Who are the people? Bunge no yorotetwo kumana na uthairiru hari uthurimi wa mathabu ma kigina gia thirikari. Riu abunge makigwetwo gukorwo makireka honge cia thirikari kwigangara na mbeca cia Kenya thengi ya gukorwo matuitwo maitho ma muingi. With the Parliament having an individual score of 45 and the Auditor General having an individual score of 72. So the oversight component was 54. So meaning Parliament, within the oversight element of the transparency survey, open budget survey, Parliament was our weakest link. Then Parliament needed to utilize evidence generated by think tanks like IPF to ask hard questions. Ona gutuika bururi ndukoretwo kihota kwigania hari kigina giothe kiria gitaragwo budgetini. Riu ataramu aya ni moritie thirikari kugeria na njira ciothe kurano na woi wa ngombo makiria riu makiuga ngombo ici ikirie guthinekania uhoti wa bururi wa guciereha. The largest component is debt service, and we are already feeling that civil servants do not have salaries. If we borrow so much today, how much are we leaving for the next generation? Ningĩ thirikari nĩ ũrĩtio kũhĩmbĩria ũgai wa kĩgĩna kĩiganu kũrĩ honge iria ingĩteithĩrĩria kũnyihia ngarama ya mũtũrĩre ta rũhonge rwa ũrĩmi na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. We have not yet met the commitment to subsidize fertilizer. Then why do we see a 12% cut to the agriculture sector? Nakĩo kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo kaunti itiganĩte nĩ kĩgwetetwo gũkorwo gĩgĩkinya gĩcerithĩirio mahinda kwa mahinda. Rĩu ngwatanĩro ĩno ĩkiuga ũndũ ũyũ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria Kenya kũimwo motungata matiganĩte makĩria ma ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ cia kaunti. Handũ-inĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataro wa Mwangi. Nĩ ngatho Bataro wa Mwangi nĩ riboti ĩyo tũtanamba gũikĩria ngũmenyithia atĩ mũthenya wa rũciũ tarĩki 13 nyitanĩra na Media Max team hamwe na NCBA team igongona-inĩ rĩa kũhanda mĩtĩ rĩrĩa rĩgakorwo sub-county-inĩ ya Kieni, county-inĩ ya Nyĩrĩ kuma thaa 3 cia rũcinĩ, na igongona rĩrĩ rĩgakorwo rĩkĩmemerekio live kũhetũkĩra ceceni ya Kameme TV. NCBA nĩ manyitanĩire na Kieni Climate Initiative na WWF Kenya kũhanda mĩtĩ 110,000 nĩguo kũgacĩrithia county ya kana sub county ya Nyĩrĩ. Ũhoro makĩria no wandĩke email kũhetũkĩra citizenship@ncbagroup.com. Tũgagĩcemania mũthenya wa rũciũ tũgĩkũmemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe mĩhang'o-inĩ ĩno. Twambe tũgĩikĩrie oro hanini, ndũgetĩkĩre gũthiĩ kũraihu, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Hey kids, burudika na Star Times. We have lots of exciting shows to brighten up your world. Are you ready, kids? Aye, aye, Captain! I can't hear you! Aye, aye, Captain! Enjoy SD Kids, Jim Jam, Baby TV, Toonami, Da Vinci, and the all-new Cartoon Channel. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet to enjoy more cartoons for both big and little kids with all your favorite cartoon friends. Wow, that's amazing! On the road, link your decoder to the Star Times On app to make sure you enjoy your favorite cartoons on Star Times On. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet to watch fantastic channels and so many fun shows. Star Times. Enjoy digital life.
NCBA itazindua matawi katika mji wa Kenol na Murang'a mnamo Aprili 14. Jiunge na msafara wa onyesho la NCBA Media Max Road kwa burudani na nafasi ya kushinda zawadi kemkem kutoka NCBA. Tarehe 12 tutakuwa pale Chaka, kisha Nyeri Town, Odhaya, Karatina, kisha tarehe 13 tutakuwa pale Gacharage, Kabati, Kenol, Kamahuha, Sabasaba, Maragwa, Mukuyu na kumalizia pale Murang'a Town. Tarehe 14 jiunge nasi katika tawi la Kenol NCBA kuanzia saa 12 asubuhi, alafu twende Sabasaba, Maragwa kwa maji, Murang'a Town, Kangema tumalizie na tawi la Murang'a kuanzia saa 7 kwa uzinduzi wa matawi ya benki ya NCBA. Furahia burudani kutoka kwa Idhaka wa Jen, Ngaruya Junior, kikundi cha Zangalewa pamoja na nafasi ya kujishindia zawadi kemkem kwa hisani ya benki ya NCBA. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugagicokereria oro ringi ni ikereka ria keri tuthina mbere na mohoro maitu. President William Ruto ni amurite Douglas Kanja ta munini wa Inspector General wa borithi kuihuria ithenya riria riratigirwo ni Edward Bogwa uria urahurukire wira. Giturwa giki kiraguciririe maabitha 30 indi no 12 maraigirirwo kabiro na Kanja kwamurwo ta munini wa Inspector General. Oho President ni atafanitie mogaruruku mangi honge-ini itiganite ta uria mwandiki witu Maura wa Ndung'u aratutariria. Thutha wa mĩhang'o ya kũgereka kabiro ĩrĩa yatabanirio nĩ rũhonge rwa kwandĩka na gũthũrima maabitha borithi koine kĩrĩa ciumia 2 hĩtũku, President nĩ amũrĩte Douglas Kanja ta mũnini wa mũnene wa borithi. Douglas Kanja kĩroco araihũria gĩturwa gĩkĩ thutha wa Edward Bogwa kũhurũka wĩra. Kanja aratungataga ta kamanda mũnene wa GSU, gĩturwa kĩrĩa amũrirwo mwaka-inĩ wa 2018. Kanja anageria kuhitaitanira giturwa kia Inspector General wa borithi, no President Kenyatta agicoka kwamura Hilary Mutyambai. Kanja anatungata ta kamanda wa borithi kaunti-ini ya Kilifi na kwamurwo gwake gukite na utaramu wa makiria ma mĩaka 20 rũhonge-inĩ rwa borithi. Kuringana na gĩcunjĩ kĩa 23 kĩa rũhonge rwa borithi, munini wa Inspector General athukiirwo gũtabarĩra mĩhang'o ya rũhonge rwa borithi, ũkinyanĩria mawatho ma borithi, kwambĩka na kũramata ceceni cia borithi kaunti-inĩ ciothe 47, gũtabarĩra mĩhang'o ya mathomo ma borithi ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra mĩerekera yothe ya Inspector General nĩ yathingatithio. Gĩturwa gĩa Kanja ta kamanda wa GSU rĩu gĩthukĩirwo Eliud Kipkoech Lagat. Angĩ arĩa mamũrĩtwo iturwa-inĩ itiganĩte nĩ ũrĩa ũrarĩ kamanda wa thukuru wa mathomo ma borithi Bruno Ciosho, ũrĩa wamũrĩtwo gĩturwa-inĩ gĩa kũrũgamĩrĩra Kenya Coast Guard Service. Gĩturwa gĩa Ciosho thukuru-inĩ wa borithi wa Kĩganjo gĩkũywo nĩ Gideon Monga Nyale, ũrĩa thikũ nini ũramũrĩtwo ta director wa mĩhang'o headquarters cia Kenya Police Service Nairobi. Ihinda-inĩ o rĩu Ranson Lomondoni nĩ amũrĩtwo ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩhang'o rũhonge-inĩ rwa borithi. Douglas Kanja egũtungata ta mũnini wa borithi wa kana kuma bũrũri wĩgwatĩre gatiba ya mwaka wa 2010. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maura wa Ndung'u. Ndũgamano ya kĩũteti gatagatĩ ka thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro nĩ thiĩte na mbere na gwĩthegea kumana na marĩtwa ma ambunge arĩa mendekithĩtio gũkorwo kamĩtĩ-inĩ ya hamwe ya mbunge nĩ gũtabania mĩario ya gwetha kĩhonia kĩa maũndũ marĩa makoretwo macũngĩrĩirie ndũgamano ya kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na Azimio, ikinya rĩa thirikari kwamũra amwe a memba a Jubilee kamĩtĩ-inĩ ĩyo nĩ rĩa kũmanyũrũria rĩrĩ mwena wa thirikari ũkuruhanĩtie Azimio na kũgeria gũthararia mĩhang'o ĩno mbere ya yambĩrĩirie. Mwandĩki witũ Maura wa Gunya na riboti ĩno. Thikũ ĩmwe thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwamũra memba mũgwanja arĩa mekũrũgamĩrĩra thirikari kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa gũtabania mĩario na mwena wa mũng'ethanĩro, ndũgamano njerũ ya kĩũteti nĩ yumĩrĩtie ĩgiĩ marĩtwa ma ambunge aya mũgwanja gũkũ mwena wa mũng'ethanĩro, kiuga mwao matiagĩrĩirwo gũkorwo kamĩtĩ-inĩ ĩno makĩria mwena wa thirikari. Gũkuruhanio kwa mũmbunge wa Eldas Adan Keynan timu-inĩ ĩrĩa kũrũgamĩrĩra Kenya Kwanza kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩkuo gũtuthũrĩte ndũgamano ĩno. Azimio ĩkĩhinyĩrĩria Keynan nĩ mũmbunge wa Jubilee ĩrĩa nginya ũmũthĩ ĩrĩ rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio, noguo ndagĩrĩirwo gũkorwo kamĩtĩ-inĩ ĩyo kuona gũthama kwa atongoria kuma ciama-inĩ ciao nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makarĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ĩno. Ithuĩ tũtirĩ twauma Azimio
na gukorwo na member wa Jubilee aikiritwo mwena wa Kenya Kwanza riu wa mbere conditions iria ciekiritwo ni andu Azimio ni maugaga matirenda uhoro uyu wa andu kurugaruga kiama koguo ari mwena ucio ekiritwo ari hau kwaria na mwena wa Azimio ni wanjia nginya guthukia dialogue ona itari ranjia uguo ni ta kuonania ati ithuĩ nĩ tũgĩthamĩte twĩ ta Jubilee tũgathiĩ tũgaikara thĩ na Kenya Kwanza no ũguo tiguo kũhana nginya kĩwatho tondũ tũkĩrĩ na mkataba ũrĩa twasainia na andũ Azimio na gũtirĩ hĩndĩ tũgĩikarĩte thĩ tukauga ithuĩ nĩ tũrauma ni tũrauma Azimio. President niwe party leader witũ angĩkorwo nĩ arona andũ makwenda willing no gũtirĩ mũndũ rabotoka wĩna mũcinga mũtwe na ona ũguo Raila arauga ndaugiuga ũboci andũ macoke kũrĩ wendo matakwenda tondũ nĩ democracy na twĩna right of association na andũ nĩ maugĩte ithuĩ tũrenda kũruta wĩra na thirikari ya William Ruto koguo ndũngĩra mũndũ atĩ ndakarute wĩra na mũndũ tondũ ndũramwenda. Mwena-inĩ wao Kenya Kwanza mahinyĩrĩirie gũtirĩ na mahĩtia o mothe mekĩte harĩ gũkuruhania Keinan mwena-inĩ wao kuona nĩ arĩkĩtie gũthamĩra mwena wa thirikari. Noguo makoria Azimio gũtiga ciĩgwatio na kwambĩrĩria mĩhang'o ĩno. Ndĩrahope atĩ nĩ makũrehe kĩndũ twĩtaga sheria-inĩ clean hands tondũ ithuĩ nĩ tũga timu itũ na inyuĩ nĩ maugĩte yanyu na ona ithuĩ tũtirenda yao korwo nĩ kũrio tũrorio tũtingĩenda acio marekĩra no arĩa marekĩra timu ĩrekĩra mbũtũ ĩcagũraga mageneral wao tondũ mena maundu ithuĩ tũtoĩ koguo reke moke na timu yao timu itũ yũke reke andũ maikare thĩ na matige ku delay. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrabatie gũkorwo twĩ observe harĩa tũrĩ andũ agatatũ akuga atĩrĩrĩ tondũ mathurana mũgwanja rĩ magĩkinya statement rĩ nĩ Jubilee ĩbatie kũruta direction yuge atĩrĩrĩ ũũ nĩguo tũgwĩka. Kumana na ũndũ ũyũ Azimio nĩ ĩteteire itua rĩa gũcokereria mĩcemanio ya mũingĩ kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ makiuga matanyĩte gũtarĩria mũingĩ kwaga kũiganĩra kwao na ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtabania mĩhang'o ĩno. Gũkũ makiuga nĩ meharĩirie gũcokereria mĩrũrũngano wona thirikari yathiĩ na mbere kũnyũrũria mĩhang'o ĩno. Rĩrĩa ambunge a Kenya Kwanza makuruhanĩtie Azimio na kũgeria gũthararia mĩhang'o ĩno na mbere yambĩrĩirie. Kũrĩ andũ marenda gũthogotha matirenda gũkorwo na kamĩtĩ ici irute wĩra ũcio wa dialogue andũ matirenda na tweka ũguo nĩkĩo mũratũma andũ magũcoka maandamano no twende niĩ ta mũmbunge wa Nairobi niĩ no nyende andũ aya maikare thĩ tũhote kwaria tũthondeke bũrũri witũ. Kenya thĩinĩ wa katiba ya Kenya mũndũ na wĩyathi ũcio wa gũkorwo agĩta baratha icio na magĩcokanĩrĩria andũ nĩgetha makorwo makĩmera ũrĩa maratwarithia rũgendo rũrũ tondũ andũ aingĩ mũno nĩ makiugĩte Azimio nĩ yagũrirwo baba nĩ agaithanirie no nĩ he bata onake eyumĩria tarĩria andũ ake atĩrĩrĩ nĩkĩ tũreka nĩ rengo rĩkũ na nĩkũ tũrorete vision yake nĩkĩ he maũndũ ma mothe. Ningĩ hope ona wiki ĩno mĩario yambĩrĩrie nĩgetha twanjie kũruta wĩra ũrĩa tũkoniĩ na tũthiĩ na mbere na nĩgetha tũhote kũhonokia bũrũri ũyũ witũ. Koguo ingĩmena matikũreheire mithia atĩ nĩ mauga ningĩ mũtirenda arĩa tũrenda ithuĩ nĩ tũtirenda ao no rĩu rĩ nĩ tũkinyĩte harĩa tũkinyĩte na nĩ tũgetĩkanĩria mĩario nĩ tũkwaria nĩ twarie tũkwarĩria kũ tũkwarĩria mbunge timu icio nĩ ciambĩrĩrie wĩra ona gũtirĩ kĩndũ metereire thaa ici. Ngĩribotera Kameme TV njitagwo Mwaura Wagunya. Bunge ya kaunti ya Kiambu nĩ hagũrĩte minista wa kĩgĩna Nancy Njeri Kĩrumba thirikari-inĩ ya gavana Kimani wa Matangi mĩeri ĩrĩ tu kuma aiyũkia gĩturwa gĩkĩ. Hamwe na maũndũ marĩa macũngĩrĩirie Njeri kũhagũrwo nĩ kwĩrĩkana ndarĩ na ũmenyo wa wĩra, ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ na kwaga gũthingata mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya kĩwatho kũramata kĩgĩna kĩa mũingĩ. Kiumia kĩmwe tu thutha wa mũrũgamĩrĩri wa wodi ya Karori kaunti-inĩ ya Kiambu Peter Wainaina gũtemania mũtaratara wa watho wa kũhagũra minista wa kĩgĩna kaunti-inĩ ĩyo Nancy Njeri Kĩrumba ũmũthĩ nĩ ahagũrirwo nĩ bunge ya kaunti ĩyo. Arũgamĩrĩri a wodi 56 harĩ 47 a bunge ĩyo nĩo mekĩrire mũkonde kũinũkia Njeri. Ayes 56. Nays 2. We have one member who has abstained and absentations 27. Ndeto ĩno yũkĩte kiumia kĩmwe tu thutha wa Wainaina gũtemania rĩendekithia rĩa kũhagũra Njeri na bunge ĩkĩũmba kamĩtĩ ya andũ 5 kũmũthuthuria ũndũ ũmwe na gũthikĩrĩria mahĩtia marĩa anathitangĩirwo na mũthia kamĩtĩ ĩyo yatemania itua rĩayo bunge-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. We are talking of finance budget, finance document. This is the heart of Kiambu. If the heart of Kiambu is sick, we are sick. If the heart of Kiambu is sick, our order are sick.
If the heart of Kiambu is sick, this assembly is dead. Hamwe na mahetia maria Njeri anathitangĩirwo nĩ ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, kwaga gũthingata gatiba ya bũrũri, kwagarara mĩtaratara ya kũramata indo cia mũingĩ ũndũ ũmwe na kwaga ũmenyo wa wĩra. I feel that we give a wrong person, the wrong docket, the wrong job. We are not hosting her on grounds that she is female. We are here on merit, and we are here presenting issues of her incompetency. Oho Njeri arerĩkana ndakoretwo agĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya kĩgĩna ya kaunti ĩyo gũtarĩria ciũria cia ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ, ona thengia wa mĩkana ya gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho nĩ kũrega gũthingata mĩtaratara ya mbunge ĩyo. How I wish this assembly, Mr. Speaker, would do something, would pass a motion that will make us regret later. And so, Mr. Speaker, I stand to oppose this motion. Njeri ahagũrwo mĩeri ĩrĩ tu thutha wa kwĩhĩtithio gũtungata ta minista wa kĩgĩna na mĩbango thirikari-inĩ ya Gavana Kimani wa Matangi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Riboti ĩyo nĩyo yagĩtũtirihĩra mohoro maitũ no mbere ndaya nyambe ngũmenyithia atĩ bengi ya NCBA no ĩrathiĩ na mbere na kwandandũka na nĩ ĩkahingũra rũhonge rwerũ Jumaa ĩno kana ũngĩenda Friday tarĩki 14 kũrĩa mwena wa Keno na Murang'a. Makĩrugũria honge ici nĩ maharĩirie road show nene ya gũcemania na customers tarĩki 13 ĩrĩa ĩgatuĩkania Gacarage, Kabati, Kamahũha, Thabatha, Maragwa na mũico Keno. Friday no tarĩki 14 timu yothe ya Kameme FM, Kameme TV na ceceni ya K24 magakorwo kũrĩa Keno tukĩrugũria rũhonge rwa NCBA Keno kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Kuma hau tũingĩre road show tũtuĩkanie Thabatha, Maragwa, kwa Maji, Murang'a tauni, Kangema tucoke Murang'a tauni niguo turugurie ruhonge rweru rwa NCBA Murang'a thaa 7 cia muthenya. Tugacanjamũrwo ni Waithaka wa Jane, Ngaru ya Junior na Zangalewa, na oho nigugakorwo na iheo nyingĩ cia kwĩhotanĩrwo kuma bengi-inĩ ya NCBA. Koguo ni tarĩki 14 Jumaa ĩno tugagĩcemania kũrĩa ũguo na ceceni ya Kameme TV, Kameme FM na ceceni ya K24 ndumwe na bengi ya NCBA. Hau niho ngũkorwo ngĩtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ, tũgagĩcokia ngatho niwe gũkorwo nyitanĩire na ithuĩ. Mohoro mangĩ maingĩ ũgũkorwo kĩmamũkĩra thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thiĩ na mbere na kwĩrora ceceni ya Kameme TV. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tumana wagaki wa Muthoni, gĩa na hwaĩ-inĩ mũhoreru. Ngai wa muoyo akwendia kũrathime na kwandandũre mĩhaka yaku. Kameme TV.